Kai waigua ta twakua ngoro. Mutika kwe ngoro. Ndagwikira kameme-ini. Kai mumakire. Tugira nene ndurirwo ni nda, Your Excellency. Acha mutika kwe ngoro no nginya murugame na ruriri. No we waigua gatonye igua atia korwo ni waigua to ndirona wahurira ma. Nenda muthikiriria na ndimwire umiririe mwire atiriri. Gutire mbura itakiaga. Moi uguo niguo atwikite akanina kahua akanina macani akanina iria nigetha andu aitu matuike ahoi. Amahuthagirwo ria kwenda riu andu tondu matire mbeca cia thiguku matire mbeca cia guthie cukuru riu ona waheo 500 na wi mundu rume ukerwo ohe gitambaya ri ukavuga reke njoe tu nione mutu riu ni haria tukinyite tondu wa mathina maria mari ku andu aitu magagithina muno na ni undu mubange uria andu aitu maguthina nigetha mature me ngombo mature me migwate no riu abuki aitu ni kio maugaga ni ndiramaruma ngimeta tugege ni gutuconorithia tondu kuu ni kwagiriria andu aitu gitio muno ati mundu rume araheo 500 akerwo he gitambaya kia Mothers Council na mama tondu ina thina twakoha atimia makagirwo irabu makendia njohi maria riu mekirite ivini imwe nginya mekirite rurimi makerwo mohe itambaya mathie kanitha-ini magathukie kigongona mageka guo na ti ni thina uria mena guo wa kirumba no nie ndina mwihoko atiriri andu aitu no tukwihora kombo-ini uyu na nie ndina mandu aitu matigatuconora tondu ngirora githurano kiria kiraikirio kuria Narok-ri andu a nyumba itu maheagwo mundu 10,000 maikie kura opposite makirega magikiria mundu uria twarugamitie ta ruriri ungirora kuria Kariombangi North no guo andu a nyumba itu maikirie kura na tukihotana koguo ngwenda kumwira mutikage na wasiwasi ni haria nyumba itu ikinyitio tondu riu andu mena thina ndui ciana ciaku ikuria ki ndui ukuroka atia riu agitirwo 500 kuo agitambaya akiuga tondu gitigutura mutwire kengioe mathaa macio meri ngioe 5 ngeinuke no we ni urona tariguo magagika hare mwisho aca andu aitu matingihingicika wa kirumba kiria kiradia kiratuma njigue ndina kiari ni ati ambunge aitu maraheo mbeca ni Ruto magatwara andu kanitha kuganiriria Ruto atuthekagirire riu nyumba ino itu igacamba kwi nduriri iria ingi na magatuthekerera muno makauga ithuĩ twi maraya ma mbeca no mbeca twendaga mbeca ikarutwo ambunge makanengera andu a nyumba itu mauganagiririe kanitha-ini nake Ruto no gutheka aratheka akihuriria kuguru thi ni gukena riu inyuĩ mungikua ngoro ri nie murenda nie ngue ngoro akirumba tutingi riu ni twacokwo ni kamuoyo riu nie ndingithikiriria guo mundaigua mukijia na gatonye ndimuthikiririe ngue ngoro ri nyumba ino itu ikirora naku ni twagithira ithuothe twathira na niguo kurendwo riu inyuĩ angĩkorwo mwanjia kũinaina mwena gatonye na nĩ inyuĩ itugĩ cia rũrĩrĩ na mwandu aya angĩ magũthiĩ naku rĩu niĩ mũngĩanjia kwaria ũguo guoya ndĩtigĩre ndekererie mũndũ ũyũ rĩ nyũmba ĩno itũ yathira niĩ ngwenda kũmũhe mwĩhoko atĩ andũ aitũ nĩ ogĩ na andũ aitũ nĩ ega no thĩna mũkĩrĩ mũingĩ mũno ta rĩu tũrathiĩ Januari gĩthomo gĩothe nĩ mbeca nĩ irarutirwo cia capitation mwana wa secondary akũrĩha ciringi ngiri kenda andu aya matirĩ na mbeca macani nĩ mathũkire kahũa nĩ gathũkire iria nĩ gathũkire biacara nĩ ciathũkire rĩu andũ aitũ matuĩkire ahoi maikara hau metereire metwo nĩ mheshimiwa meterwo noe meterwo mboco okinya mundu akaheo riu au niho tukinyite ta nyumba no gwenda kwira andu aitu ndimare mwihoko ndemene tanyitire to bureta kiaga momiririo na mathina maya kahinda kinya tugekora kwagirire na gutire mundu toyo uria tugeka Shira ni turathogerwo network. Your Excellency. Your Excellency. Reke nenge ni urathogerwo network reke nenge hure ringi. Okay.
he kajogu wi mundu muru nona riu nginya nitukiririe uri ungitoro mwena Gatonya ni mungi atumathire tondu no inywe na inywe muroya indo na koro kwina thina riu we cannot repeat this brother no igue ore tukuru Gatonya ni kunina guthika twagia na kamwene ni ka hope mwathani munene na ithuĩ turahũra rĩngĩ kai makenjiri kumuhurira matireke maturi nambia kumwira ni twakũigua abotiga kidogo munene na ithuĩ turahũra uma ken engage thimu atia munene reka tia kwĩ iyo metho tiga kuhurira munene metho kuongerera point handũ nauga ahora neo na njira nguhia ruga nduteagwo tari mwati niguo ndeteagwo tari mwati nduteagwo Your Excellency mwana witu ni ndirakuigua ndamuthaitha mutue mata macio mwaria na Gatonye ni twatua mutikorage andu aitu ngoro ni twatua twetikira andu aitu wakirumba ni ega me murugamo ni andu ogi ni thina uingihire wakiria muno makiria na bunge aitu matuconoriria muno no mutigakue ngoro tondu mungikua ngoro rani no munjura uguo ndaigua mukiaria orani muma hakue kunjuraga ngoro aca ni twarugama sorry ni twahera kua ngoro ri nyumba ino itu ngithie naku na njiri andu aitu matikamake ni oro wa mbere kundu kuu ni kundu kwa nyamu cietagwo clan na andu acio matire na uru mena maundu mao makou ningi githurano kuyukia iru matigatire makimaka marore kura ya Narok town ile yahurwo ni Mugikuyu marore yahurirwo Kariobangi North ni Mugikuyu mamenye Mugikuyu rugamo ere ni jari tiarata Ikamba ni jari tiarata Githii ni jari tiarata Mathai-ini Gacari arata amijikenda turiega na tutire na thina ketumiririe tu mathina maya no akirumba ndamuthaitha mutikorage andu aitu ngoro na mutikamenerie wone mundu ndi kuria mararia na tondu mena thina reke mari ni ndamahinguriire ngimera mari tondu makiri na thina no na ningi uhoro wa gwikira gitambaya ona makiriaga hau ni marakiririe njano makihe kigongona gitio ina hari singaga ni arahitirie muno kugira njangiri irabu-ini gucitwara kigongona ine ni arahitirie muno na kwira rutu ati indo ciothe ona baba wa muci akigiririe ndie mugunda ni ciana ni arahitirie muno ni aratuconorithirie muno taruriri ati akagira njangiri irabu-ini agacitwara kigongona-ini inyuite njohi mekirite ibini mekirite skin tight ni turaconokire muno na njire kanitha wa Idi ni uratuconorithia timia mothers can tugitio kiao na njire ati andu a PCA matingitigira mitugo teyo andu a kiroho matingitigira mitugo te ona nguri no itingitikira kanitha wa Idi ni uraconorithia ukinyirite mbeca bishop yugitwo Karatu ni endete mbeca muno ndi mwenu wa kuria Othaya ucio ni muno endie nginya nyina mbeca ni maratuconorithirie muno andu a Idi taruriri na tuwega gwika mitugo teyo kigongona-ini no ni wakirumba njire andu aitu ndimendirie thiguku njega ya Christmas ona kuri na mathina mahoe Ngai na mendane karia kanini menako menyurane ndukareke nimba waku age kuruma kanyamu kanini no mamenyerere muno mbeca cia cukuru ona ukondu makuria kindu maria tu kanini maige mbeca cia cukuru ndo Januari ni nditu muno. Very good. Na ndimere matigakue ngoro tutirakoma niturameciria na gutire bureta kiyaga na nigukwagira tondu Ngai ari ogite-ini ni endete nyumba ino itu ni nyumba ndathime ona yacamba uguo iracamba Ngai witu no akumirugamia tondu kahinda gakinya no nginya irugame. Amen. Tugicambite muno kwi nduriri ici ingi no ithuĩ turaririo ni kabira ciothe ni mitugo irari kuria thi kuria Gatundu ni tugicambite muno bururi mugima na ari Sing'ang'a na Kawanjiku na Kururia ni muracambithirie nyumba itu muno kwi nduriri iria ingi ni ithuĩ turaririo kundu guothe no guthekererwo turathekererwo. Wakirumba muhe andu aitu mwihoko. Thank you.
mumahe mwihoko thank you muno your excellency mwana witu gya thiko kujaga thank you muno thank thank you you. god bless you thank you nginya ni guthikiriria thank you ni mukuninite mene nao Twagĩa na makigwe mwĩhoko. matiga kompro wei ungikeo atia gikabu kia noe Ĩĩ. kunene kura yaku Nduteagwo Makosha. ũtarĩ Ndũteage? Nduteagwo utari ũtarĩ mwatie mwatie. ni uguo Thank you, Your Excellency. wow aya akigwa riu ko haragana riu no tugire ona wangi na umenyerera thimu yaku ndi ndiragwita utuhewe urona guikaire atia kosa marare ona hau hanyu Gatundu yenyewe.